Itũra-inĩ rĩa Nyakagumo wadi-inĩ ya Ngĩnda mwena wa Maragwa, tũracera thukuru-inĩ wa kothi cia moko na gũkora mabundi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria kĩrĩa gĩtigarĩte. Kuona Maragwa nĩ kũrĩ ũnyihu wa maĩ, kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NG-CDF nĩkĩo kĩrahũthĩka kwenja maĩ maya marĩa mekũhũthĩrwo nginya nĩ mũingĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie thukuru ũyũ. Koguo nĩ tũkũhe community water point na itangi rĩa lita 10,000 harĩa marĩtahagĩra maĩ, na nĩ njĩra ĩmwe ya kũmonia atĩ institute ĩno yoka kũmarũgithia gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gũthiĩ na mbere. Aikari a itũra rĩrĩ maratarĩria gĩkeno kĩao na kuga atĩ gwakĩrwo thukuru wa kothi cia moko mũromo-inĩ wao nĩ kĩroto kĩhingu, amu hau kabere mũndũ angĩrabatarire gũthoma kothi cia moko arathiaga thabarĩ ndaya. Na nĩ twakena nĩ ũndũ wa tekiniku ĩno kũhingũrwo. Mbere kothi irarĩ na thĩna mũno, tũtironaga gwa gũthomera nĩ ũrĩa ciĩkũnene, no rĩu nĩ twakena nĩ tũgũthoma, tuone mawĩra na twandĩkwo. Kũringana na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra, to mathomo tu marehetwo nĩ thukuru ũyũ, amu gũkorwo na mĩeke ya mawĩra na taũni ya Maragwa na Gakoigo cikũre nĩ ũndũ ũngĩ wĩrĩgĩrĩirwo. Rĩu ũguo nĩ tũratanya atĩ gwĩkinya Januari, ta ũrĩa twandĩtwo tũgĩkinya Januari tũkorwo tũcokanĩrĩirie nginya maũndũ merekeire gũkorwo tũkĩhũrana na COVID-19, nĩ tũratanya nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra. Mũrutani mũnene rĩu aroria andũ ethĩ mwena wa Maragwa kũiyũkia mweke ũyũ, amu kwĩna kothi nyingĩ cia moko irĩ thomithagio. Arutwo 6,000 nĩo matanyĩtwo kũingĩra cukuru-inĩ ũyũ, gũkũ aciari magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Thukuru ĩno ĩgũkũ gwitũ nĩ ũteithio witũ, na ciana iria irathoma ithome na kĩo tondũ thukuru nĩ ndĩku, nĩgetha mateithĩkĩre bũrũri ũyũ. Na ndieciragia atĩ wega ũcio tuona rĩu ha nĩ tũkawona ndĩ muoyo. Na rĩu nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ciana citũ na ciana citũ nĩ gũteithĩkĩra thĩinĩ wa thukuru ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.